Atiko yu amakiwa kule mwena ule ongi na goma moja swafe ni kule mwena wa milele ati akitoweka wewani kutoweka goma moja safi zero and a very nice tune era modo etago mwenda zake maina wanya gothie ni Wene jodo wekera Macicio. Macicio ni mawani. Na mewani. No ko hiniro agekera gogos no kahoro bisa nacio. Gogos ne jekerete remwe. Ukahoro bisa nacio. Wero rogo by the way ukona ndwago gukoro we Kenya. Kana mara uko bichi ne ikocio. Acha. Kuligana na wekerete gogos cia kudora raciona ri. Ukonaga by the way wago gukoro irogeire rwa CIA. We thutha wa Biden. Ugethuthuria. We thutha wa Biden. Ukirora kana kweru ugwati. Ni kana thutha wa mutongoria wa bururi. Ucokete ugekira nganjeti. Icikiragwo matu ni undu wa ku receive information. Yes. Werora uri ugacoka ugetuika ati ni ugwekere no harukie nginya gathuti. Nigetha ukerukie Macicio macio nigetha withime nginya height yaku. Urore kana we qualified. Yes. Ule na kira kiratuma nguhende to icio ri. No kiuria ndigagwo atiriri mundu iga Macicio make ni marorire atia. Tondu ne jiguage to kagwa mundu kiwa ati narateira Macicio. How do you lose them? No, maybe urutete ukariganirwo. Tondu ona andu aria mekagira Macicio kuria mundu tarutaga make maitho-ini niguo no ni kuria andu wonaga riri athie aikara handu ni amarutaga kamakunja akamaigirira niguo akamaigirira na mukaria ni hari andu aria makona Macicio maguthoma na ni hari andu aria by the way makona Macicio throughout wa guthoma ri no ate Macicio Oyo ike wekeraga Macicio throughout make moraga atia ucio ni gwaragia uhoro wa guthoma ono wa throughout ri to ungitete na ni maguteithagia kuona he muthuri ri gite gute acokira gikuo ni uba akeirukio na agote atia no ukimenya tondu riu ri nditakorwo ati ni uthuaga ati uthiaga na crutches hingo ciothe ucoke ugete crutches ati ni onoko ni akuguru ni kumwana umwe na tiko iyo ni gute makora la ngaiga we mwenye ndaramenya haria morire hau kizungumukuti no kwe maundu by the way serious tondu ni kuri andu by the way they don't see ataina Macicio macio no arara yes nigetha omenye nginya kuri areka atia arathi tondu atuika atari kipofu riu ucio kana ukaigwa mundu akwira ni itari na monyo na gatunde na marundu ndigana hena kindu no ndingikwira ni kina kiu yes uciga make morire ria ngara riu uhoro cio ni uhoro koragwo wi kiriga muno tondu hau haria riri nigetha tuike ati ni kandu ndothie kugura Macicio he needed the wife yes so he had to be taken home by a taxi but how the problem is but how we service ya gari no ciure tondu kire gari ni throughout ni ndeka malafu makwa ri ida kama malafu makwa tondu ni kire mundu ika malafu na ihenya ndori ni gutunyu are do kire somebody wanted that man to suffer duonaga ithetiguo wona marundu kogo Macicio macio ni mo guteithagio geka atia nigetha wone utari na mundu ungiona na ndumarutaga umarutaga ugikoma yes niguo maruta okira kindu kia mbere ukamoya ukamakoma mito-ini yaku yoriri kogo ni kwarara moko kamanyito ukaharukio ukona nigetha hote kuhinguria maitho nigetha wone thi ona thitima yuma njakanu thithigu yes riu haha ri u ni mundu ukoragwo na Macicio ma muthemba ucio and I lost them your generation is in a lot of problems which generation yours because it's your age mate is your age mate no ni wotara hea no horo wa ma
Dia kuhũthĩra kiugo kĩa rĩrĩ nĩ marori nĩ kũrĩ difference nene mũno ya kũra mangĩkorwo mathiĩ na kũiywo mathiĩ na gũtunywo tondũ rĩu rĩrĩ no njike kĩndũ no onde kĩndũ no rĩu kũiywo na gũtunywo nĩ it's another big story rĩu maya nĩ kũra koguo the question nĩ atĩrĩrĩ kĩndũ kĩũraga kĩima harĩ ũrĩ fine wamatigĩte ũgĩka atĩa wamarutire ũgĩka atĩa ndona raini ĩrĩa rĩu no you are supposed to be proud and ask questions yes tondũ matigũkĩgwa thĩ magũire thĩ rĩ tondũ ũngĩakiugire atĩ magũire thĩ makĩũra kana magĩkua yes but the guy is saying that he lost them how na kinya muciĩ mũmwĩtĩri wa ngari rĩ mũmwĩtĩri wa ngari ndaigaga no ndeteirwo ngari na kinya muciĩ nĩgetha arĩhe rĩ mama nĩwe wekire atĩa warĩhire tondũ angĩgĩkĩona atarakĩona na maroke the following day makagũre macicio ta macio twĩna katuni ciĩ Kenya ĩno haya nĩ horo wa ma mwenyeji anaweza solve the mystery there is a very daraiga nĩ kũra how so you lost them how nĩ marorire nĩ kũra morire atĩa ngũmarutĩte ndamaigĩrĩra handũ metha-inĩ ngĩcoka kwĩhũgũrania hatirĩ ndamaga ũkũmarutĩire ha na ũkũrutaga maki nĩkĩ gĩkĩ ũtekwendaga kuona amumana mumana Macicio nĩ maiyagwo yes glasses yes nĩ ciyagwo by the way to kũrĩ andũ aici maiyaga Macicio nĩ maiyagwo na marĩa maiyagwo nĩ macio ma kũruta ũkaiga thĩ nĩgetha ũthiĩ na mbere na maũndũ maku no ngithii rabu-inĩ by the way nĩguo mũndũ ekwĩra I lost my glasses by the way in at a joint ukaigua mũndũ nĩ akwĩra ũguo na ũkamenya what happened koguo nĩ mũndũ rĩngĩ akĩhĩtũka namo na thiĩ namo ndimenyaga maiyaga make yes nĩ mathimagwo nginya hinya rĩu no ko gũkĩrĩ andũ mendagia macicio macio mekaga atĩ Makao nĩ black market ya macicio no ũkorwo Kenya ndũrĩ kĩndũ ũtangĩendia tondũ mathimagwo nginya hinya rĩ kana nĩ mathimagwo kiro nĩ andũ a ũrĩa ria two bros ya gũtwĩra kana mathimaga macicio tondũ maiyagwo irabu macio no ũkorwo nĩ kũrĩ black market maiyagwo irabu by the way macio nĩ maũndũ ndanaigua ũngĩaga gũtũcokia tũnyite tũcokie wega rĩ nĩ ũgũtwaga na nĩ marathiĩ no ũyũ rĩ make ndarutaga aca tondũ aruta gũtirĩ kĩndũ onaga aruta ndonaga na nĩo kauga atĩ macicio make nĩ morire koguo ndanaheana rũgano atĩa nyuma handũ ndamaruta ndamaiga thĩ ngĩcoka kũrora ndinamona uma ha ngara ha ndui ciũria ũtangĩhota kũria mũndũ ũngĩ ũrĩ thea akwĩra nĩ ngaa sincerely speaking wamemenya mũndũ ũyũ rĩ no rutire nĩkĩ nĩ disabled ndũngĩhota kũmũ-question mũno maũndũ mangĩ you see ndakwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũthiaga na mũtĩ ngiraci ũguo onakorwo nĩ ĩmwe angĩũka atarĩ nĩko kwĩra nĩ ũrire Ndatigotunywo. You need to question. Yes. But you see, you need to question. At the moment, kana hida rĩu rĩ. At that moment, he is disabled. Koguo ndũngĩhota kũmũhihinya mũno. Wanyita. Ndũngĩmũtindĩka mũno. We akwĩra nĩ ũrire nĩ ũkũiganĩra. Tondũ tikuga atĩ I'm telling you, reke ngwĩre. Bũrũri andũ arĩa twĩ nao. And you are comfortable going back home. Yes. Telling the wife now to pay the taxi. And then the following morning mukire wadamane muthii o haria mugura macicio witie macicio mariku magi uharukie maitho umwite darling. Now I can see you well. I can see you clearly. Yes, but he committed no crime. Got a macicio morire. That justifies the means. Eri nĩ andũ maratunyo indo na andũ maraherithio. Ũcio nĩ mũndũ ũhithĩte ũndũ. Yes.
na uria mari nake ri kana aria mari nao ri they saw it fit kumupanish na jireo athi atari naki na Macicio ndari kindu kingi ateire tiga the vital thing iria fataraga throughout iria angeugira oneka vaingi ateire bia kana thimu no ndigate Macicio no ri wakinya mucie ndari na Macicio na ndehota gwika atia nginya kuona ndehota kuona na ndiratura sindo ngigitura ninge andu aya ategithi atu mwire ati tathie kwa M-Pesa wikire kina na ni araigwa ndrona ati ndirona akori gwate ni Macicio makwa morire ndirona Macicio makwa ni morire morire ni kuo mbia cirorire tathie hawa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ri witumire magana macio mana na ndure ni akorora balance no arore balance ni handu atume magana mana atume ngirinya kogo ndoge muturas asa so you have to make sure ne gutwara nginya muci nigetha wira mutumia arihe wira mutumia arihe mutigore mutumia agikuria Macicio morire atia na mwere ndukwenda ciuria handu sympathize na ni ati Macicio makwa ni morire ndiroka hana ta mundu uroka kunjuria Macicio morire atia no ata ingenyita uguo ndimanyite uguo ndimate ni kuona ri urenda ngwire ndimanyitire ndamate ndakora Macicio makwa ni morire ndungenyita ndukuigua ndauga Macicio ni morire no karuta kari kidogo ucio ni mwega arume maundu maria monete ri okay mundu hari igua mundu gati I'll teach him a lesson he'll never forget me agutura arigua garitwa ngania agathi mukwo guo ngara ni njari muno ngara ni nene muno ni yuraga ngara ni nene no ko ari kwa mundu yes agiro aruke stairs kero ume gehingoria maitho ukorwo tari guku aithe nyitiriire kiria stairs akinya hau kianda agikatia akiuria mundu uria wi hakuhi tandaithiriria haha nini tanjitiria ngari ici cia tegithi jitiria tegithi igora kigo ngara nake agithire mukwo ino ni thaigirira nuthu cia utuku na tondu wiko broti-ini ri ndu ni uguo no wite kiatika yes wiko broti-ini ni kuga mundu mwire riu ri unaweza nitia kiatika witirwo kiatika yes umwire atiriri nyuma kuria kwa Wanjiru kuria iguru na ni gwatoga ai na riu ri we tondu andu nginya Macicio koguo ngwenda wiki undu umwe ko na apu ya tegithi ri unjitirie tegithi ni Macio mangi ri na we namba yaku ndi kwariria ndirathie kunene ndirathie wataramu ogo ikira ruiro wataramu yoka unjire yoka warare ndukihuria mutumia angui hau nduri nake mundu utakiateka iko ni mundu ina ungai ri ndukihuria mutumia angui hau ati mwire atiriri ati ndi haria ndatera Macicio na ni guka njukite nigetha undihire tegithi ndukimwira asa ukumurira wi njira ugikinya kana ti urakimurira naki giti ukinya gwaku wira mwanake wa kiria wa ugukuite umwire ni twakinya ta ruta thimu hihinye na bana ni haha ruta thimu yaku hura na bana unengere jarie nake hello Wangoiri oi era mwanake ukahingure gate kai ngari iko ndiro na service ndo service ni service yaku ndende no rutingota kuhingura ni nyambe hingurirwo na nginya thimu kai wakihura na eriku ndahura na mwanake ora weba uhingure ndakora ni ciuria ciana kuriu na mundu enja aigore yes aigore yes
Anafungua. Anapata uko kwa taxi. Kwa taxi ni. Iyo ikaleta wetere ngetha akinye. Ngetha akunyite guoko. Akurute ngari ni akuikiria nyumba. Yoko ni ngari utigite na kuu. Amenyo mubanga uria ikugirwo. Ndingigirwo murabanga nao. Na ni ithatu na nuthu. We irabangwo atari mambe mugure Macicio. Mwarike kugura Macicio riu wahota kuona namba wega ri. Ndugugicuthia hau wone mwangi makanika hau. Umwe teka uguo ng'anie tambauka ndiri toka na ihenya. Ndi haha kina. Ndi haha na. Tathie riri. Tathie ngara na haria thutha hi. Haha thutha mukayo witagwo na. Tathie hau thutha. Jumbe ndaihu hau. Jumbe ndaihu hau ri. Kiatika akuri twaire nake. Etagwo gania. Etagwo gania yita sabi. Uthi ujukire na ngari. Riu ni urona. Urakiona. Na kwa muzini urutirio kari ndukwenda gukorio ndeto icio ndukanorio horo wa Macicio na angikorwo wi mukuru ni wambitie kwiyariria ri na ukamenya mutumia uria aratigire nake kuria arariria Macicio maku aramera ni ukunyona we tukariganirwo ni arariria Macicio maku. No tuthiite yes atigara kindu ta thiko mugwanja kana ithatha tuguo tuke ningi muthenya ungi njigwa ugitwo Valentine man ana ngiuka Nairobi by the way ri uguo nyonaga riu Valentine gikungwirwo ri tigwo yari tene asa ni agire kuhutha o uria wendo naguo wahuthire tene ri wendi kana uguka Nairobi wakoria Valentine wega ri Valentine by the way it had a lot of meaning. Yes there were flowers all around in town. Yes na tongo wika by the way no akora andu mekirite nguo ndune. No gacoko kona andu mathiete eri na utiamakanagia by the way okira muthenya uriku asa no akora by the way mundu mene ageretie muno either na gakubia ka white na iratu ndune muhiki nake red riu kuma rugongo nginya kianda na mena kahwa yes caros na mathaa maya ngugecia ni undu uria naguo wendo naguo acambicukire ri andu aingi mathiikiraga anything by the way and it is a very normal day na tariu no ngithikiriria ri tene hindi ya Valentine kwero kwina Valentine kwi my event nginya ma organize go ni gwakoragwo nginya na ndasi cia Valentine riu eterera ni ukuigwa ici ya there oko ona ekenyitithanio ndiranyitithanio na Valentine we aza tondu maita maingi hingo waigwa kwakoragwo na Valentine ri gwakorwo kubangitwo ndasi exactly na ugakorwo andu aria nginya maracagurwo aria makuina ndasi iyo ri ni mundu inaga nyimbo ciina wendo muno mapenzi macoko ukaigua nginya kwina kindu gitagwo talks na ukaigua free wine for the first 100 ladies exactly na los flower for the first 100 ladies tena kwaje gokira ha akatika sadi roka sadi ndikagerie gukira sadi gukira sadi by the way gamuthenya God forbid ati ukire sadi gokira Wednesday to be on a Wednesday na ndakwira mahinda macio no acoka gokauma na guku uguo ugathie tu kundu ta mahoteli uguo wakora by the way na baby yake mena tukuo tu tutune kana hi muhiki we na ndune they're having dinner they're having candle lit not just dinner urona haria maikarete urona tu haioreirwo ni wendo na tio mariaika aza waiki aritho ningi methere angi ukona otaguo na mararia indo njega kana ugacoka na by the ukoni marikitie kuria kiria mareherwo kwanja gikomeirio kindu gitagwo ice cubes gikomeirio hau basket iyo ire ice cubes no ugacoka akora by the way ni kindu kiega those were the days man those are the days na nginya no amenya muthenya ucio no wa Valentine ndu wa red town was painted red riu thaici ri mundu ugaga ni muthenya ni mahua ndiragura mahua ma gwika atia rira ni cienyu cia wendo ukaniai ni cienyu that's the problem is kanini hara kage kanini hare gwendo atikire uguo koro kanini kage kanini haria
You don't see the need. Yes. No, etera Wednesday. Oje ndo igano gacemania no mekirite nguo ndune. Na ni ndirakwira ngiuka town in around 99 2098. How uguo? Yes. Aye. It was a big affair. And I'm telling you, on a retwa ditaga then. Yes. It was a big affair to them. No ginyogia mekire sure that day is observed. Exactly. Ati ona mwathi mawira-ini kuria mugutire to no urithie wira. Exactly. Later in the evening. You have to either umutware dineo. Yes. Muthi handu muramenya ego ni kuraheana twaini tu kana kwena kana event. Kana muinukira na mahwa. Kana kamuinukira na mahwa. Yes. That is. Digwisi andire ndagura mahwa. Ndi ago after 2000. Gwisi au no wendo wambirie gucambicoka. Ora one ko kanini ala kanini. Ukari gwatiriri ora magukenia au. Na no muito. Ne muito tawe. Yes. Exactly. Yes. Hau ne ho gwiciria mburi atereire muriha. Ni hau. Yes. Hatire hangi by the way tondu urakiro ugakiro ke uria ndiramuguria mahwa magwika atia. Na hindi uramuguria mahwa ndi uronete message ya Kevo. Yes. Thimu-ini yake. Ukari gwatiriri. Ewe na Kevo no kwa ukiamukira maita meri. Ugora kwa mukira maita meri. Ugora matigetwa maundu macio na gutindekererio ruthingo-ini. Ne ma week men. Ne matigetwa riu me kou. Ati mundu ucio ni araforce ko observe. Ne ko force uri ko observe. Muthenya ucio ati agure kindu gitagwo gift. Yes. Ni aroria ati Valentine ni gift ya nini. Exactly. Yes. Ucio ungiririkane na economy teno. Mundu agikwira ati umurehere mahwa. Na matierugo. Ndui nwe wo mutwarire kindu uracoka kumenya atiriri. Akirorera nogari. Mugukihagira riko. Mutherukie kiume thubu. By then I remember onongiagire ihwa riri alive. Yes. Ni twaguraga kahwa kariho ga plastic. Twandagio goko town. Twa plastic. Na twakoragwo na kanyamu ringi kanyamu kangi kandikitwo love kanyamu ga plastic. Ni kanyamu ile kangi. Ugathi ukamutwara na gakena muno. Anafurahi sana. With it has to be accompanied by money. Plus chocolate. Chocolate mahua kiheo ringi ukimugurira ringi kamugathi etha kabagi aicoke ukimwongerere na kasiguru hangiagambia hau hatiriri thi onokitwara maria manyitagwo. There is no meaning. There is no meaning to it. In fact no amarutanie kamwe akirwa kuria uhithite mbia mahwa-ini kuria uhithite mbeca. Things have really changed. Yes. Maundu ti uria mari tene. And people are no longer investing. Ura to investaga. Aza. We really used to invest. Yes, a lot. Na mapenzi. Ati ona ni urakira ukimenyaga mwaka wa mbiriria kana mweri wa keri wa mbiriria ni uramenya ni mweri wa wendo. Naguo hindi yo ni hindi ra riri. Ati weekend ungiakorirwo wina girlfriend. Yes. Na mukorwo mutironana. Umwire hi ndathie gicagi. Na kia kwire fine, there is no problem. Mimi tu nitakuwa tuko hao. Ranyita. Yes. Akwira oguo ri. Agukorwo nyumba. That is it. Ya guikorwo nyumba. Thaisi umure wathie gicagi. Akwira gatire wacha hata mimi basi nichukue form. Kama iwa gongorodi. Wacha hata mimi nichukue form. Ana kona bize kirete kuria. Ana nyuki. Mount Kenya Safari Club. Akwira oguo. Akwira oguo umenye mundu ucio ararara area ya Roosters. Yes. Kuni kwa ararara ri akiria happy. Yes. We na beri tigo oguo ona ngikwira ati wacha na mimi nichukue form age gukwira oguo. Ungituika ni wahunduka. Yo tuika ni wahunduka. Wacoka uthio murore gwake utamurire thimu. Mabiu reke guteithie ngwire. Yes. Ungimukora ujite kang'ethe. As long as no amuna no akura. As long as no amuna no akura. Na kiaga kura. Ni uguo. Rucio no agwikirwo nguo ndune ri. Kana te kumugurira nguo ndune ya muthenya ucio. No mwikirire we. Rutia kumugurira. Na imagine it was a big day. Tondu no akoraga nginya wabici ukona andu aria muraruta the ladies muraruta wira na uri. Ni makuaga nguo ndune na kamuhuko. Exactly. Amaumira wira ringi 5 ri. Omo wabici 5 ri. Agathie changing room. Agathie agacenjia agekira nguo ndune. Onacio ri tondu ona guku town nikuo kwenyewe. Yes. Town yo yenyewe by the way. Ona akigwa we odd out. Utekirite something great.
regret we wa we oda utokanika gwatiriri kandi ke itanekira ona ithu twanekira wetha t-shirt kairo gatune wetha t-shirt gatune kamubuto kairo Exactly. We used to do it a lot. Yeah. And now it was there. Na taile panache. Ilitupa. Yes. There is no weight. Mundu akwiraga tarenda arora kuria gift ya Valentine ni iriku. We gati anayo. Umuragia Valentine no. Na wacoka muria thini wa kalenda ya bururi ni hathi gukwiwe ri. Yes. Kana no waigate no nginya akorwo ati mutumia ni wora gift ati thigukwiwe ihi ni andu amendanite ukamuria atiriri koguo thiku 600 ma 65 cia last year koguo ndirakwendete muthenya umwe tu niguo urenda kunyonia riu wendo uria ukoragwo hana nguhe kiheo ndakwe ngiona ndakwete mbeca cia iratu Katwari backward then. No, not backward. It tondu ni amina goria ya bataire. Ni hindi ria wendo wari na weight. Yes, wendo wari wendo. One. Ti uyu wa muthoni. Maragaira njangiri 40. Makautwekia makagaira njangiri 40 niguo njigua eva maina ngiuga. Teka wendo kanini agagatwekia akanengera njangiri 40. Over something meant for just one person. Mundu umwe njigua eva maina ngiuga. Mundu umwe akauza bisura akagaira andu 40 akautwekia yes na agakoragwo ari comfortable sawa sawa riu ni gugitega nigetha ukorwo George ndara kigura mahua makiria ma Valentine kimotho sawa na ona George na kimotho ri mangiaga kugura ri ndangiurira oro uguo ari kundu kungi mari matonyaga kiumiraga yes I'm telling you hakuna mapenzi Kenya hata hii serikali haikupendi wewe ni nani? There is no love left. Ndakwenda kwendwo na thikari kinya ndikwendete we mundu naiga gwake uri oi ugo ramenya ri aikono nginyokane ana ihwa ri mweri 14 kana kiheo kiu wiritwo kagura kana wiciritio kaguranira kana wirwo no nginya wikire nguo ndune okiuma ri ukurega gwikira niki ugwikira aikoguo niguo muiguaneire aikono muiguaneire ugo tondu riu wetoreke nguteithie ngwire ni utwikite kindu in fact wago korwo wikiritwo thina wa kiria wa nyamu ino itagwa te maundu maria ma ta mirimu itagwa national disasters wikirwo hau wendo wikirwo hau udikireo ta kinguki urangiria andu pio atiriri uti kuduroneka wama norire pio areke nguthekie ngwire nona no ngituranira mirimu igana na ire uragaga andu Kenya mirimu taru gutwikaga cancer ni uraga makiria ma andu 40 o mwaka thina wa Kenya mitino ukeru mitino ya barabara ni uragaga andu akuyaga 100 guku bururi-ini witu wa Kenya uke mirimu ingi ta malaria utwikaga ni uraga andu aingi ungituranira namba icio witie namba cia Kenya cia mwaka ucio rathirire ri no ukore andu aingi ara marakwira maroragirwo ni wendo na thirikari ndingiga research iyo kirete ogwe gia kanyumba na weno ni gura hiri andu ego ya kira nyumba ria magaikara Toneta kirori kiandikitwo atiriri ikiwa mapenzi ya ua sumu ya nini ndwene mundu pio na no ugukua okolo stress yukwe okolo stress kijokwe and I'm telling you it is the truth yes Adegi mana drive into depression maka drive into suicidal thoughts agi maka ukinyariria iroto na cione kiciao agi makora makaga na makaga disappearance mundu akaga na akaga tikiro kenge ni wendo kauonaga hau mapenzi ati ROV iyo kitu yogope sana it's dangerous in fact
Jira mundu ndukanetikire gutonya nyumba ya wendo no hinge mirango. Tigirira ati watonya oro uguo murango ni muhingure na ndirica ci sawa. Na mekizi wala ndirica no andu ngiumira. Kugora kuki happen murango no ecokia. Rora gitonya ureka haya ndungiurira. Ruku ni ugukwira. Utakufia huko. Yes, I'm telling you. Asante sana. Hori. Yes. Nio moe kaine muno horo wigie woini. Exactly. Tigane gwacokire gukigia kwageire kundu gwitwo ginya kuria mwena riu murangone riengi. Iyo na thubukia. Kuri andu mainake na ngovu. Yes. Andu mainaga. Nyandarua nayo riu ni ukireirie muno. Igwakinya ni uhoro ucio wa gukiina. Na twakiuga riu tiara tungiuga ati ni reserve nasa ya Gatanga ya tenekanio cash crop ya Gatanga. Hapana, asa Gatanga nako no kwani na India hiyo mono mabirio ni ya DK John Disho. Yes. Makibi James John Di Matthew mundu gwitwo wa Mumbe ne ingiwe ginya mundu gwitwo etawate muthuro inite karumbo ageragia mono igatia angehonokirwo ni ukuru gatumia kauga kamuikia ja etawate muthuri ucio. There is that guy, by the way, Waithaka Bose. Bose. Ni Waithaka. Waithaka Bose. Ndiwe ucio. Yes. Ni mad from there. Daino kokoro. Ndio kuona. Yes. And those guys, by the way, Timona. Ona kero no agatanga. Exactly. Yes. Ari ugicoka ukirona no na riu ukirona mundu gwitwo ona savi. Ugicoka ukirona riu now the larger Muranga. Ukia Mansaimo. Queen Jane. Yes. Lady Wanja. Ana mai macio mamranga meka udomo na wini meka rĩera rĩa kũrĩa kĩrĩa rĩa kũrĩa Eldoret rĩa rako kaptebwa nitumaga maguru mote ni atari thuri kuneneha mate mahuri makaneneha mako memari ko mundu ona thiete ndurahuma. Exactly. Ona mai makundu gwitagwo Muranga ri there is something in it because the tunes iria ciumaga kuria nginya mundu gwitwo etagwo Sarau Sarakei Eni onake no agatanga kwanja no you have to narrow it down. Yes, not just Muranga. Not just Muranga, you narrow it down. Wakana ati kundu ku Aini makire kuo mingi Kiambu ri Kiambu tiga wanga na ngutungitambura muno ri Kiambu Aini ingi ni gospel. Aini gospel no Kiambu ri andu aguikara thi mainiro gospel ingi me Kiambu aberi githai eni rajeni na muigai na muigai ni gospel Kiambu ne onoku da samikei eni Kiambu ne onoku samikei Savirogo. Yes. Kiambu ne onoku Kiambu ne onoku kogo dasi andu Kiambu menyitanagirio guo maigwa dasi ri maigwa ne dasi mugale nyumwe ku mageta andu agatanga na Muranga daraja Muranga boge mainiro no wenda kigoco gira Kiambu Kiambu ri Kiambu by the way Aini kindu turagita gospel ni wengi ashiro wa GP wengi sana tu Kiambu ya docio neingi by the way kimono na gutunga rwimbo is not a joke no utunga rwimbo nyimbo nyingi nathikagiriria ngaigua muini ucio aimara miguru yes message yake yumara miguru sasa ukaigua ningira mabebe-ini message Ramazani ukaigua micege-ini thiirie kunyorotha ega biu wacoka ukaigua mundu ucio nieka atia tondu na kiria gitumaga ringi ona ringi wone nyimbo ikihit ni maundu matiganite by the way na ona ni kuri nginya timing by the way kuri bongi na andu mena stress baramukirie muno ta firirida
rwimbo rå ti message ati passe aja ti message passe yes andu mena stress mena stress kaundu keho makorwo rwimbo rå by then marũiyũkia piũ na mokĩrania naruo na momborana naruo matindĩkana naruo rwĩmbo rũu for a short while by the way ĩgo hano mwaki wa mabebe ũrĩa warahũka ũgacoka ũgeka atĩa ũgakĩhora kwĩ nyĩmbo ingĩ by the way ikoragwo nacio enduring yes so we speak nĩ rwahiti na rũikara rũgũtũra rwĩ hau rwĩmbo rũu tondũ wa kĩndũ gĩtagwo message ĩrĩa ĩho kwĩ nyĩmbo ingĩ nacio by the way itakĩhitaga tondũ gũkĩ nĩ ihitaga no igagĩkorwo atĩ ona cia hiti ti atĩ citikagĩrĩrwo mũno no nĩ ihitaga tondũ wa rĩngĩ mũhũrĩre wa indo instrumentation nĩ ũrĩa ciĩkĩtwo na nĩ ũkoragwo